kaunti. Nataka kuleta nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma urari mwari wa nyina na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti ya Nyeri Rahab Mukami. Haha nĩho ateti maroire mweke ũyũ na kwarĩrĩria ciigie uteti. Mũmbunge wa ciigo 8 Soin Kipsereget Koros akĩoya mweke ũyũ na kũria ateti kuuma gĩtaro kĩa Mount Kenya metheme na uteti wĩgiĩ githurano kĩa mwaka wa 2022 akimoria marongorerie ũthii wa na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ. Tunataka mpige siasa ya amani. Sisi tumekuwa na amani. 2013 we had a lot of peace in elections. 2017 the same. We wanted to be the same 2022. Please watch out. Tutafanya kazi pamoja. Kule kwetu tunachua ndugu yetu sahi no Kikuyu, si ndio? Ile mtu tunasema akifika kwetu akisema anataka maji, atupatie maji. Kikuyu tunapatia maziwa. Mnasikia? Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge wa tauni ya Nyeri wa Njiri aroya mweke ũcio na kuga rũhonge rwa igoti ndũrahinyĩrĩria honge iria ingĩ cia gĩthirikari. Nimeongea na watu ya Nyeri na wamenipatia ruhusa tulivisit hiyo maneno ama namna gani? Tulivisit. Nataka tulivisit hiyo maneno. Kwa sababu hii nchi yetu tunauliza maswali kwa executive. Tunaendanga tunauliza executive, tunauliza president maswali na hakuna shida. Atongoria nĩ maugĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrongoreria ũthii wa na mbere rungu rwa thirikari ĩrĩ ĩrĩho na guteaniria ũteti ũtarĩ na kĩguni. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.